Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Charles Lwanga na aruna ake orage akumie a Uganda. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 25 kamweri ga 13b nginya ka 21. Mũthamaki Agripa na Berenike magĩũka Kaisaria kũnyita Fesito ũgeni. Tondũ nĩmaikarire kũu matukũ maingĩ, Fesito agĩkĩhe mũthamaki ũhoro wa Paulo akĩmwĩra atĩrĩ, kũrĩ mũndũ watigirwo njera nĩ Felike. Na rĩrĩa ndarĩ Jerusalemu, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a Ayahudi nĩmamũthitangire makĩnjũria ndĩmũtuĩre. Ngĩkĩmacokeria atĩ ti mũtugo wa Roma gũtuĩra mũndũ atambĩte kũrũgama mbere ya arĩa maramũthitanga na aheo ihinda rĩu gwĩcirĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa athitangĩirwo. Rĩrĩa mokire gũkũ marĩ hamwe ndiateire ihinda, amu mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩndaikarĩire gĩtĩ ngĩathana mũndũ ũcio arehwo. Na arĩa mamũthitangĩte marũgama matigana kũrehe thitango ona ĩmwe njũru ya iria ndeciragĩria. No nĩ marĩ na maũndũ mataiguithanagia nake makoniĩ ndini yao, na makoniĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Jesũ wakuĩte, no Paulo oigaga agwatĩrĩirie atĩ arĩ muoyo. Tondũ nĩndarigirwo nĩ ũrĩa ingĩtuĩria maũndũ macio, nĩndamũririe kana nao ende gũthiĩ Jerusalemu agacirithĩrio kuo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Rĩrĩa Paulo acokirie cira riko, akĩũria aigwo njera nginya hĩndĩ ĩrĩa agatuĩrwo nĩ mũthamaki wa Roma. Kĩgĩathana atĩ aigwo njera nginya rĩrĩa ngamũtwarithia kwĩ mũthamaki wa Roma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 103 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumie rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Ngoro yakwa goca Mwathani, na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũtana. Icokia, Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. O ta ũrĩa igũrũ rĩraihĩrĩirie thĩ-rĩ, noguo wendo wake wĩigana harĩ arĩa mamũtĩĩte. Ta ũrĩa irathĩro rĩraihĩrĩirie ithũĩro, noguo atwehereirie mehia maitũ magatũraihĩrĩria. Icokia, Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ, na nĩ mũthamaki wa indo ciothe. Gocai Mwathani inyuĩ araika ake njamba irĩ hinya, o inyuĩ mwathĩkagĩra maathani make. Icokia, Mwathani nĩahandĩte gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki igũrũ matu-inĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Roho Mũtheru ũrĩa mũgatũmĩrwo nĩ awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩakamũruta maũndũ mothe na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndanamwĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 21:15 nginya 19. Marĩkia kwĩgagũra, Yesu akĩũria Simoni Petero atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete gũkĩra aya angĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Agĩcoka akĩmũria rĩa kerĩ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩ ũnyendete? Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ,
ĩ Mwathani, we nĩũĩ atĩ nĩngwendete. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria rĩa gatatũ atĩrĩ, Simoni mũrũ wa Johana, nĩũnyendete? Petero akĩigua kĩeha nĩ tondũ wa kũũrio rĩa gatatũ, nĩũnyendete? Kwoguo agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩũĩ maũndũ mothe, nĩũĩ atĩ niĩ nĩngwendete. Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ngũkwĩra na ma atĩ, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ, nĩweharagĩria ũgathiĩ kũrĩa ũngĩendire, no rĩrĩa ũgakũra, ũgatambũrũkia moko maku, mũndũ ũngĩ akuohe, agũtware kũrĩa ũtarenda gũthiĩ. Yesu akiuga ũguo, onanagia ũrĩa Petero agakua agocithie Ngai. Yesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ orage akumie, nĩyo yatuĩkire mbegũ ya kanitha, mbegũ ya ũkristiano. Ũguo nĩ kuuga atĩ, ũira ũrĩa warutirwo nĩ andũ arĩa metĩkĩrire kũũragwo nĩ ũndũ wa Yesu Kristo, nĩ watũmire andũ aingĩ maamũkĩre na metĩkĩre ũhoro ũrĩa mwega. Orage akumie a Uganda nĩ kĩonereria kĩa ũcamba wa wĩtĩkia na wĩhokeku ũrĩa ũtacambicũrirwo nĩ guoya kana mwaki kana matimũ marĩa mamoragire. Na tũrũmĩrĩire makinya mao, tũrotuĩka a gũtũũra mũtũũrĩre mwega wa wĩtĩkia na tũtũũre ũtũũro wa wendo, o ta ũrĩa ithuĩ tuonetio nĩ Kristo, na makĩria kũruta ũira wa wĩtĩkia witũ kũgerera ciugo na ciĩko citũ. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.